kuria Kameme nĩ tuonire a very big surprise rũcinĩ harĩa na yuma ya birthday ya Gatonye wa Mbũgua. Happy birthday to you. Tigana na mũirĩtu wa mĩaka 50. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dokirere. Happy birthday wa Muthoni. Happy birthday to you. Gatonye wa Mbũgua is so private that ona tutiwe kana birthday yake yuma ya tariki 5 kana tariki 4 but either way auma na surprise ya birthday na ni akorirwo agi surprise haria on air ni Baby Top na Chef Gathemba na akorirwo agi surprise na Njohi agikasho iria yake ya mapasta iria ya pasta ya ma confessions na hakorwo haria since haria tuonire Njohi Baby Top Gatonye wa Mbũgua Chef Gathemba atungatiri Coconut na coming to think of co-host wa show ya Roshine ekoragwo ari Kiengei but Kiengei has been missing in action for quite some time. Akorirwo agithie missing in action kuria Kameme ever since riria makorirwo magithie leave na Baby Top agithie leave na agicoka but Kiengei ndacokire ndramwita Kiengei ha tondu we in the context of wira wa Kameme. Otherwise I will be calling him His Grace His Eminence Bishop Ben. Where is Bishop Ben? Where is Kiengei in Kameme? It's been a month plus. Tutamuona Kameme na it is raising a lot of questions. No communication, no nothing. That show yo ekoreto enyitirirwo ni Coconut and he is doing a good job. Really good job. In fact, Ado Matira feel the absence of Bishop that much, the absence of Kiengei that much. Because Coconut nira serve nira tawiro show perfectly. Na daigira guku online ndirona a few people makiriria the same question na dauga omothi ngika story no ya surprise yo ya Baby Top. We have to ask that question. In the meantime, birthday ya Gatonye wa Mbũgua na why is Gatonye wa Mbũgua always so private? Gonaga Facebook page yake ina followers 200,000 but the last time he posted is in 2017. Sijui 2017 ama 2022 aki-update bio. Why is Gatonye that private? Na akoragwo radio ni o muthenya. He is so private to a point ona ndathiaga event cia andu. Nono ria kungikorwo ta event teria ya ona let's not even go far. Event ya consecration and enthronement ya Bishop Ben uria makoretwo makihost nake kuma hindi ya mawashimeni. Gatonye was not there. He was not there to be seen and that is how Gatonye is private. Scandal yake tu iria irigite gukorwo ikiyumiria na ona ndianini rio na muthenya umwe ni undu andu ni mamuteteire. I think waga gukorwo we online muno na bado wina influence online ona ungikona na mahitia nao guteterwo because that story ona ndianinire ona muthenya umwe yari ya scandal ya love scandal and uri atumia makorwo magitia besha because maybe you are together. Only that ona event iria cia Ngoni wa Thũita he is never there, yani so private and it is something that ikoretwo ikirigithia andu na njira mwana muno. Such a unique lifestyle considering the fact that Gatonye tumuigua radio ni o muthenya. Anyway, kuma guku kwa Holiday TV on ithe tukamwira happy birthday na ani umwe wa andu aria makoretwo me kionereria kinene muno kuri anyone who is doing media in the Kikuyu industry. Of course gutiri ugiuga dakoretwo akirora Gatonye wa Mbũgua na the progress that he has been making and how he has been steering Kameme FM. Ndiye maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.
Kona ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa thabari ino yao ni gugakorwo na aini aingi a bururi uyu na kiki no kiundu gia gucoka gukinyira kwitukira mitambo ya Kameme FM githi na mbere na ciuria iria twi nacio. Good morning pastors. Good morning. Mwiritu wakwa wa miaka 10 Happy birthday to you. Tigana na mwiritu. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amodoni. Happy birthday to you. Tigana na mwiritu wa miaka 50. Kediga na Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dokirere. Happy birthday wa Muthoni. Happy birthday to you. Ikawagiririe atia muco. Ekenya ne kire ndarehero. My serious. Ndona kiugo areto Jakubu This one is for you. Yes. Wamenya na Kenya nyua juice ino From the brand about the Dawa Juice no. Ya Doagima, ya J Daniels. Yes. Because you're my son. Eh. Ni wa Muthoni. Na he's my mentor. Yes. In the office. Thank you. Mawaganu mana gukuja ni kuhoera hoyagira. Ona mono gurute ne ari otendaga. Naro moru kongera ne ari riu atandikaga kana akaria. Atiriri. Happy birthday. Kanya mwaga tutige kudie pastors. Hapana. Aza, oyo waku ne mugwanugo. Happy birthday Gatonyo Wambugu man. Ibyo tunywa mugwanogo. Tunywa gege. Aza dike mugwanugo. Nyita nyamu. Nyita nyamu jokeria ne atheinya. Ndikona kuona kadire kindu. Kinya wa thigina. Atiriri Gathemba. Gaka ungenyua toti mweri. Ungehiuko kama itho ta andu aria marire mugate magithie mau. Gathemba ndugateo. Wone uri umuthi caji ukuhia. Na kenda mundu urete nyama tukamba kuria mboco. Ndega spank. Mutigake coconut. Agioka gukuga njitagwo avocado. Wonderful. Thank you muno. I love you so much. Ndacokia ngatho. Thank you. Gaka ti ati urari karainuka. Haha jari. Ni ati sina tabu. No ugata muongo. Wow. Things are changing. Thank you. Wow. Thank you. Jitekeria idere kidogo. Ndagerera. Thank you muno na jokia ngatho kuri andu aingi aria manjikiririe ndumiriri mitambo-ini. I appreciate. Wow. Ginya ndaria githungu. Ndakera muno. Ngai amurathime. Ginya gacoro kanyamu. Kokona terori kana no ari ready for you. Toto ne to baruni to the king. Toto ne to akurio. You're the goat of media. No no ratwira show us the way. Watwira ni kana ni go turathi. Na goti no kunjira wega. Greatest of all the time. Even your favorite presenter listens to Gatonye. Yes. Thank you muno. Asante sana. Karibu sana. Na hena ikimagwetereire haha. Aya mubagire kinya hiki. Bas. Kanyita haha. Nice. This is nice. Hey. Negera Pastor Jane.
Gũkũ gũkĩagĩrire. Mwangi. Wa gatoto. Ngĩcomora tuone. Ke tũcomore. Tũmenya nĩkĩ thaa ici ũkorwo gĩkĩabu kĩrĩa ũrahũthĩra. Haya hena nginya bahasa. Bahasa nĩ ekũroranĩte. Haya. We. Ũgĩathomera hau rĩera-inĩ. Bahasa nĩ nditũ. We. Kana twambũrĩre o haha Mwangi. Ũcokerere thigũkũ. Rũciũ ndũngĩũka. Rũciũ Gathuke nĩ aroke. Rũciũ mwaigua mũthuri wa ũndũire gũkũ mena station. Mũkamenya birthday. Stage wambie kwĩruta ũhoro wa Ngoimani. Ngoima ya Kĩrigĩ wambie kũũria nĩ andũ. Athuri makĩrwo marĩ gĩciri. Nĩgũtũra gĩciri. Na mũthuri ũmenya agĩithagio mũthuri thai. You. We love you so much. Thank you. Oka Devi, ohoere mũthuri ũyũ. Oka Devi. Ogwe na macambĩki aingĩ noguo na thũ nyingĩ. Nĩ gũtetera thũ cia mũingĩ. Thũ cia thuraku. Happy birthday Gatonye. Thank you my boss. No menya niwe wabundithagia wĩra. Oh, nani? Ini. Aya, nadia. Aririkana. Ndiarikana. Ariu when I grow up. Njiguire ukiuga njiguire ukiuga when you really grow up. Riu ni da grow up fiori. Ndiakĩrirĩria no ti mwena ũrĩa wakinya mwĩrĩa. Mwena ũyũ. Ndakena mũno. Thank you so much. Thank you nĩ gũtũrera. Ũmemerie-inĩ. Na rĩu niĩ njikarĩte haha no ndĩrarora mathaa. Noguo. Nĩ ũndũ wa harĩa twaragia. Tondũ wa. Nĩ tũkũmwĩkĩra Actually, sawa, thank you. God bless you. Kogo thina mbere na gũtangatha kana wahe rũciũ nĩ wahe off. Rũciũ okay. Saturday Saturday no wahe off rĩu. Haya. Na he kaũndũ ingĩuga ka birthday. Gacai ka TBT. Twathiaga mĩbira ya Kameme FC. Na bebe cietagwo bebe cia Kameme. Kameme babes. Rĩu he bebe twebangĩte. Tondũ arĩ mũnene rĩ rĩu tukenda tũhikie. Ora twamũthiũrũrũkirie roundabout Naikuru twahĩtagwo nĩ Kĩengei niĩ hĩndĩ ya Waithĩra Juliet Charity Hĩchara no nĩ tũĩ nũ wahotanire.